Macukuru-inĩ ma mũingĩ wodi-inĩ ya Icagaki Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ya kũharĩrĩria arutwo gũikarĩra kĩgerio gĩa KCPE nĩ ĩthiĩte na mbere, gũkũ MCA wa gĩcigo gĩkĩ akĩnyitĩrĩra aciari na njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo marĩ na indo iria marabatara ta tũramu na mĩkebe ya geometry. Thĩinĩ wa thukuru ciothe cia wodi ĩno ndathiĩ na mbere na gũcituga na gũcine material cia gwĩka igerio ta geometrical set, pencil, rubber na kũmatuga na mbia kana irio iria magakorwo makĩrĩa hĩndĩ ya gwĩka igerio. Nĩ twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩkĩ kĩroka kĩa class 8 na nĩgetha ciana citũ cikahota kũhetũka wega. Hamwe nao arutwo aya nĩ mahetwo mĩario ya kũmahe hinya magĩthiĩ gũikarĩra igerio ici na makerĩrwo kũnyitĩrĩrwo nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo macukuru-inĩ ma secondary. Tũkũmũnyitĩrĩra nginya form 4 na mũciĩ athiĩ nginya university, kaba tũgerie gwethera nginya na akorwo nĩ rũnoro rwa HELB, no gũtirĩ mwana witũ ũgũcoka kũũrĩra. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ, mũmbunge Simon Kĩng'ara nake nĩ atwarithĩtie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra irio iria abangĩire kũheo arutwo cukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ harĩrĩku. Makĩrutithania wĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Food for Education, irio ici ikarugĩrwo handũ hamwe icoke itwarĩrwo arutwo macukuru-inĩ. Tũkĩgeria kuona ũrĩa ciana iria ciothe ireka igeranio hakuhĩ ciana 5,000 iria irathomera macukuru ma thirikari gũkũ Rũirũ nĩ ciateithĩka na ũhoro wa irio itarĩ na marĩhi kahinda ka thikũ icio ciothe megũkorwo magĩka kĩgeranio. This time nĩ twanyitanĩra na andũ ta Kĩng'ara Foundation kũhakikisha atĩ ciana ciothe iria ciraikarĩra KCPE mwaka wa 2021 nĩ twamarugĩra irio na twamatwarĩra irio icio na twamapakuĩra. Mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nakuo, arutwo cukuru-inĩ cia mũthingi cia Kasina na Mwingi nĩ mahetwo ũteithio wa indo cia kũhũthĩra hĩndĩ ya kĩgerio kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega. Thirikari kũgerera Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ harĩirie ũrĩa kwagĩrĩire na maratathi magatwarwo ceceni-inĩ cia sub-county guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makagaĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.